Naye Aikari ya Mairo-inya kaunti-ini ya Nyandarua makiuga ciaigana ni ciaigana kumana na uhaguku wa ugitiri gicigo-ini giki. Ere ta njira ya kuonania marakara mao ni mahingire barabara nene ya Nyeri guthie Nyahururu, undu uria ucungireirie nditimurano gatagati kao na maabithaa a borithi. Marauga cieko cia andu kuragwo ni ciongererekeire muno gicigo-ini giki ica ikuhi ari kuria mutumia umwe urakorirwo oragitwo gwake mucii kiumia-ini kiu kirathirire. Tuiguite ruo muno ni uragani uria ukoretwo thiini wa constituency ino ya Ndaragwa. Ihinda ria mieri iri ni gukuite andu 10 na andu 10 na kindu makuite na ni kuragwo ni undu wina ruo muno na kieha. Gukiri uguo ni mahoete minister wa ugitiri wa thiini Joseph Nkaiseri athamie maabithaa othe a borithi aria mari gicigo-ini kiu. Tuutirwo thigari guku tureherwo thigari ingi njeru OCS tuutirwo guku tureherwo ngi ona AP cia guku ciothe. Ni tukwenda thirikari itugitire na tumenyerere nacio ikuo icio twirwo ni acio maroragana. Kuringana na maabithaa a borithi marekirira muno uhoro wa kungania mahaki barabara-ini handu ha gukorwo makirora maundu megie ugitiri. Andu a nduthi manyitagwo anyitwo gathi gwitio ngiri na kindu kuhingurira nduthi, koguo wira ucio tutingiuta umuthi turoragwo guku ta mburi. Andu amwe ni magire na ngurano mururungano-ini uyu uria ucungireirie amwe ao gwikio ngono. Agitetera maabithaa a borithi OCPD wa gicigo giki Timon Thiambo augite ni marathuthuria njuragano icio ona gutuika gutire mundu wikitio ngono. These are 3 cases yenye imefanyika and we are investigating. 2 have given to CID and they are doing a very good job, and 1 is being investigated by a senior officer and inspector, of which they have clues which we are following. Thutha ucio maabithaa a borithi ni mahingurire barabara iyo na Mihang'o ya ukui yacokerera ota mutugo. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.